Niawera. Oh, ne baya. Ndibona ribona kaugate gikoine gutitoraga airetu. Nake Priscilla Nyambura akamwange kwani gutatoraga airetu. Na rero turiuria kiuria kiwatereri. Meku airetu acio turoiga makinyithiti ugo kama gwatwirire airetu acio makinyithoketi ndwiru tondu ona kairitu gaka Maiko karaharirio gwatwika mutumia wa mundu no rende gucio kiumia kira gitu karwa nake mwanake nake ari haririo ate ngo rimenyaga nake uri ari karaga na atumia eure kama kairitu gaka ni gagithie kaugirwo ngemi kajia gukura ketwajiru ha kairitu gaka ru ni kajia gwikura ni kajirie gutumwo mae ni kajirie kwirongumuka haha ikona tatu twale kuma hau na kaliuhore rajenga no wega tukiario horo tukacoka tukamenya atiriri kairitu gaka turoiga karoigirwo ngemi ni guciarwo gaciarirwo nitugo gaciarirwo kihiko-ini kuma kihiko-ini hau tutikanariganirwo ate kihiko kiu agikode tikiega kindu twaciara haha ona mugi wa ngemi akiuma ngemi cigire cigire ni kunengereria uranengereria mwana agikoma mutumia ndari ngemi we mwenyewe ri ekuhe mwanake ekuhe muiritu ki hau ni hega muno ku tukaikara tukimenya mundu akamenya ati kirathimo giki uraneana ugukirutite handu uguo kiuria kia mbere kirio bati kuyuria ndina kirathimo kiu gia kuneana tondu ko wi muthuri ndugurite mukagu wendu wi muthuri kugura na kuracia nduracitie we nduri kirathimo gia kuneana na ni muciarite ciana nake mutumia wi mugure haya nyukwa ni mugure ndiuka no ati ugiuka gikihiko giki ri tia kuga muthuri waku no muru no ahikire kundu kuru we ni wokite na kirathimo tondu nake ngoira gikukiuga ati ko ari tungana wa irigana ithiurura matungana goguo wenyewe tondu ni ihiga riri na thio ihiga na thio ona ko ndi gutungana njega ti ndiri nditungana na muthi mwega ni sawa ugai uguo no hari omuntu no bati kumenya atiriri we urehetwo haha tondu nduradiserve kindu kiega hau ni wega kuga ati ndathimi ciaku no nginya ucoke gitwe utigire haria ci wacitigire ndirino na no nginya ugire turona atumia ingi muno maratwira hati agure ati twina Boko Haram nyingi muno kuria riu ucio tukimwariririo horo wa mwari uria ciarite ri he kurituha muno na ni gukora uria turoiga ri kiundu wina njira itondu ti mugure ni abati agurwo na turutie hau mwana ndoima kundu kungi ndoima mite iguru oima kihiko-ini na kihiko ni kigongona niguo twoigire haha ni kigongona kiria Ngai ahuthagira kurehe ruciaro guku thi haya na nei handu ingenda kuhutia ndiritu kugwetete hau atwira mwanake wokiriria ithe nyina no wega gutheria hau atiriri thoguo no agwitie thenge na kihembe kia uki ona tari undu wikite oguo tu aguthinje no agwitie ona gikuru kiria kano thoguo ndangia kugaia mugunda utamureheire thenge na kihembe kia uki oguo niguo igai nigetha kuhiga iria riri aku na nduhititie ri no nginya ngiarehire kihembe kia uki na thenge niguo riu koguo uyu wetha ni okiriirie nyina kana nikiekire kana ni aciekire no ni we atigirwo mugambo kirwo rehe thenge na kihembe kia uki akwira ma ndorua atatware icio ndakona kirathimo no ciona no mweta case study ucio ndakaithe angikua ona akua abatie gutwara kihembe na no yo na akua obere uma mugambo ri gwituka akiru yukano anyita ni kai mundu atehika thogu atanaku na ubati nona we ti wira waku wa kumakira thogu ugu areka kana wega kati wega acha in fact twira gwati ukiragiririe thogu nginya anjega mutaukire wa maunduri umukiragiririe Ngai nyaga gukiririria hindi iri ugakowe hatikaini yukano anyita so ucio mwana ke atatware kihembe kia uki na thenge ndangigira kirathimo uri ekite ona ingitwa gutetera muthuri ucio wahura mukari no njire kihiki ugatiriri nyukwa ti hinde ngoikiria we ni kuga ate ugu
katu ci lero ne tugithi kwe kairitu tuthi horo wa kairitu kairitu ri atone ko igirwo gemiri gemini ari ka thige kijo igongona ria mbere rietagwo ria ku mathithio haria mutumia athiaga agathondekera kena kondo kake kanini magathie mugunda kumatha na nimekumatha mamathe nduma ngwaci ki marigo moke nacio kiu kia matho gioka gikarugirwo kwa mutumia na ni wega kumenya ati to mwana ni mugeni ni hindi aciarirwo ri muthuri ndakoragwo aingirite nyumba iyo ya mutumia aingiraga hindi iyo kurathi kuriyo irio icio ona umatho uyu woka ni mu kairitu gake kanini ri kaneo ugatha wa utana karagaithio ugatha ugatha atiga mathithio ona gatoi niki rigongona ria muci kena tahi miaka igana hende ti miaka ungiroria kena thiku cigana okorwo ndirahetia ni kindu thiku 8 kumathithio o haria Yesu aruagira to ni igongona riri kuria muci ati mathi matha moka maruga marianira ta muci nigetha ki kwanjia ndaika iyo riu turari horo wa ureri riu wa kairitu gaka nikoni atiriri nikarongorerio tikuonio konio to gati yake me nikana kana no nikarongorerio riri utana ni gitugi kimwe gya mugikuyu kirigitwo atumia-ini na ni kindu kinene muno githomo kinene kiria muiritu areragwo naki uguo muiritu uretwo Wanjiru Aroiga uri areragwo ni Coweri kiria ekiragwo thiini wake ri ni utana mugiku ethimo nyingi muno ahuthagira na nitoigire haha thimo ni principles cia mugikuyu iria tu acira nacio na acira na twambagia ugi wake henjiarwo na thimu akaheana thimu akoiga ate akoiga mucie ukuaga ngagoro akoiga kwa muhoro wakuire ngagoro akoiga mai mahiu mari ugendi niguo akoiga jahiko iri huni akoiga huni ndirida niguo nithimo araria horo wa riu iria ararera kairitu gaka nacio na ndane kerimu ati ararera kana gaka na ukonia gutana ti mundu angigira gwaku muhe gya kuria he ng'ano iria mugikuyu ahuthagira cia gutambia ruthiomi na gutambia mitugo eno he karugano karia twaheagwo turi anini ka tuiritu twiri twathie na gutaha mai na ndua ya ithe twiritu tutikana thi na ndua ya ithe mubanyere ucio ni ugo wa mugikuyu gathi ndua ya thi na ruwi kairitu koimagara uguo gathi gakora kundu kurathi mburi irethinja karugano kathia go tigakorire mburi irethinja ati mburi icio irethinja igikera tuthinje no tuhihie ni tugukuhe gya kuria agithie gagithinja gakihihia gatu kaheo gya kuria gakirega akiuga ate ni ndiriaga irethinja ni kairitu koiwa uguo athi akora nduma igikura nduma cia mwira tukure uturuge ni tugukuhe na kokati ndarega gukura gakura karuga karega kuria kaheo karega oiga ate ni ndiriaga ireruga nwanyita kaima hau gathi gakora muti ugwitwo mugumo wina ngumo keyo hau keyo wakwira ngumo cianjia gukagwira kairitu cikagwira guku gakaherio guo gakehura gatiarumirio na kamwe kakurumo na kamweri hakiumira mwanake agikoya karugano kari very interesting agigatwara muci ati ka ithe akaoriria ati tathio kana ni kare ya ngumo gatinaria atoro muci akirwo ni ndinaria ni ndire ya iregoithia
wanyita cirote no ge wa mwana do no ndagaria gwatha muiri ucio moge koyo ihotoroka no torela ni hotoroka riu duelia iri orui yoyo ni mwana kioyo atwarira ithe na keithio igathehe kairitu karia gokari kerwo rikia guoko kaigirwo uki haha kerwo rikia guoko gaikia guoko koima na magemio na mathaga gaikia guoko kungi koima na mathaga gaikia magathi kaigino kamuciri kerwo oya dueno ni athogwo eyuire uki wainuka nayo ri uthie wambate itara uregere itara riria nyuko ari ukagwakia mo na ciugo icio ndiroiga cia itara ri riu ku ni kukurera mwana wa mwiri uhoro wa itara itara ati we itara ri uite ukiuria uite riko nyukwa oige we mundu kana we mundu kana nyamu uharuruke na we urege kuharuruka kuma itara uge atia murije ndegwe ria noru muno mujarire ruwa ntomi ketuke aite nekarugano ningano iria neta oguo tuganda edini ndenda kuonania uria mwiritu wa mwikwarera aitauke ri kairitu gekate karugano gatene kairitu gakiharuruka gagathinjirwo kaharuruka kena magemio maigi muno nyina ona kena nginya nyori nigekirirwo nginya nyori muthuri urio nenire ukiri agitumana guku nigetha akigure ki kairitu koguo uthingu wa kairitu nona no akonera ki to gatiriaga cirethinja gatiriaga cireruga gatireriaga irerunda ndiuga no anyita ni mwiritu murere arerwo ayonetio kurega ndiwe iritu ai kwenyitia tuthio uguo tuthie ati mukuyu ri he kindu twehereirio kia goro muno kigi kairitu keguo gekiraga yetagwo gicoco nigakuo getagwo gakuo gothiku kage magio akaneo ni nyina aturanako ati aturaga aregete no thingu wake koguo ureri wa muiritu ni ureri wothiku muiritu ni uthingu muiritu tikindu kingi ni uthingu in fact muiritu nigetha oime athia kaguru atanakinya kurukurwo ri he kiro kiari kia goro muno he thiini wa muiritu kiorutu wa magombona muiritu wari mugiro na waigwa kigo mugiro mutikona yake yikia ithi ni mukogirio na ni undu teka ugikuyu-ini wari mugiro muiritu kwimenura atari muru ituoga tabu mugiro munene muno kukinyira kuona kahinda yake ataruite niki no nginya igongona riria ria uitu wa thakame riroru tondu ni hindi muiritu araingira watho-ini wathi ni hindi riu ariciraga we mwenyewe na haha ni ndeiguire njeruoria kiuria haroria atiriri tondu tura othiaga ri rwatungana kihike guruki bara gutiri kihike nyitagwo ni watho kiarua nake muiritu atwaragwo agatwarwo netio tana akonio kwinyitia na gakuo kau karetwo gicoco gothingu akinya riu ni arua gakahika ndakihika ahika ri hakiri na magongona hau taruma kuonio guthie gwiko na maundu tamaci magikuyu arua ri ahika ri muiritu arerua mbere ya kuhika na mbere ya kwinenura na no wega kugweta hau atiriri njenga na ngerekero na mwakire mo mwikare mukurekera kurekera ati kwanyu uguo turiga mwana kioyo ena mugambo wa thenge kebe kia uki atarihe ndakona ndathime we ongirwo ndukanoe mugundo kanitio ni thogu woe
ni tuwe ni mango mariko matunyita uthi mundu toy na hau tutiaragiriria we ni uyu ngiakugura mukaguo uri indo cia mwari guo ni uwe mango maria makunyitaga no wega gwetere hau atiriri angikorwo kwanyu kwi mugambo wa irua ya mujitu angikorwo wiku ni ndio ndungi weheragio tiga kurua uroiga angikorwo nyumbana ni agirire kuruithia iretu ucio ni mugambo akiri kirumi kwi irumi citagwo cia bũrũri ndikweherio ni ndini riu ndirari icio ni ndirari cia gĩkũyũ na gĩkũyũ wega wakĩo rĩ nĩ kĩrũgamagio ũguo gĩ giki gĩtibata ni ota nyambo ona ũngĩthikĩria ndũngĩigua ngiuga atĩ anga anamekaga ona gĩkũyũ gĩkĩrũgamĩtie kĩrĩa gĩbatara kũhoya ũngĩ na kũu nĩkĩ tondũ kĩo Kenya nĩ kĩrũgamĩtie rĩu nĩwe ũmekũhoya gĩkũyũ-inĩ no ti ithuĩ tũkũhoya kuo gĩkũyũ kĩrũgamio ũguo gĩtari ũguo gĩtari na niĩ nĩkĩitaigaga atĩ angaheritwo ndahana nĩ handĩke twari ũhoro wa gĩkũyũ rĩrĩa tũrĩaria ũhoro wa macio mangĩ ĩyo nĩ forum nĩ tũgeta andũ angĩ na angĩ tini ndakũrĩka nĩ ndĩaria wa gĩkũyũ atĩa atĩ angĩkorwo kwanyu kwĩ mũgambo wa irua kana wa thenge kana wa mbũrina morina utatware njire ngĩ ũngĩeheria na nĩ kũrĩ kĩrumi kĩho gĩa bũrũri rĩu niĩ nĩ njũĩ ona nĩ mbũthũire mũno rĩu no nĩ harĩ kama ũtũgwetaga nĩ kweli gũkwenda atĩ kĩrumi gĩa bũrũri thĩinĩ wa bũrũri wa gĩkũyũ nĩ kwainirwo mũthĩrĩgu nĩ atumia akũrũ ũroina gwate na mainire makiuma itura rĩrĩ magĩthiĩ rĩrĩa kũnyitithania kono mũi ũrĩa gĩkũyũ kĩanyitanaga gĩgatuĩka kĩndũ kĩmwe atĩ ũrĩa igongona rĩekagwo rĩkoima Kabete rĩgakĩrio gũkũ rĩkoima hau rĩgakĩrio kũrĩa ĩtiguo atĩ nĩ mwarĩa mbũri ĩno ĩmwe ĩgũtirĩ ũrĩa gĩkũyũ gĩagĩkaga ũguo nĩ kũkĩrĩ mũgambo ũcio wa mũthĩrĩgu nwanyita atĩa ati kworirio nuna wainaga muthirigu boru mukakio kirui kiugane uguo mainire ri ni matigire kirumi bũrũri-inĩ wa gĩkũyũ wa irua rĩa atumia na rĩu ri ni ndĩ mũthuri na athuri matiaragĩria ũhoro wa irua rĩa atumia rĩu ri mũirĩtu ndakĩhetũrwo nĩ ahika atuĩka mũtumia atanoima muciiri thĩinĩ wa rũracio rĩ he gĩtugĩ kĩmwe tuoragĩirwo na ikĩo gĩatũragia ũthingu gĩtagwo rũgito nĩ kĩheo kĩrĩa mũirĩtu ũrĩa Wanjirũ atiga kĩrĩrĩ egũtigĩrwo wona mũirĩtu ũrĩa tumarakoma ndũĩ arakoma kĩrĩrĩ mũirĩtu arĩa angĩ nowe nĩ ima nĩ athi rĩu kwa Nyaciarawe tondũ ndegũthiĩ kwa mũrũme direct ndwariga tukiuga aya ba gũthiĩ kwa Nyaciarawe akarĩrĩrio thigua thikũ ta inyanya precisely cia thikũ inyanya kuku oima kĩrĩrĩ atigaga mwarĩ wa nyina nĩgetha ũthingu ũcio ararũgamĩrĩire aũtige na atigĩre mwarĩ wa nyina ũyũ wĩra wa kũũgitĩra rĩ amũgaithie amũgaithie ũthingu tondũ ũthingu nĩkĩo mũirĩtu nĩguo mũirĩtu no kĩndũ kĩngĩ nĩ ũthingu gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ndũngĩtwo mũirĩtu ũtangĩthinga na nĩwe tũrokire tũreta twarĩkie tũramwĩta Ndorio ũcio ũrathiĩ kũhika nĩarĩkia gũtoria rĩ agĩtoria na ithe nĩamwĩtĩra bara ya ũthingu na ithe rĩ kĩheo gĩkĩ gĩkũrutwo no nginya kĩrutwo gĩkĩ kĩretwo rũgito ĩtiguo mũirĩtu ũyũ wa oima kĩrĩrĩ nĩ twatigĩra ũrĩa mũnini rũgito nake rĩ athiĩ na ũgĩ wa rũgito kwa mũrũme rĩ akamenya atĩrĩrĩ we nĩwe ũrĩkoma rũgito to mũthuri ndakomaga rũgito nĩkĩ kĩu nĩ gĩthanju kĩmwe twehereirio gĩkũyũ-inĩ nĩ mũrahuhu okĩte akanina ũirĩtu wa airĩtu aitũ tondũ ũirĩtu nĩ ũthingu haha eheria gĩtugĩ kĩa irua eheria gĩtugĩ kĩa irua eheria rĩ
acoka oka eheria rugito rugito ni kindu very sacred thini wa Gikuyu ati muiritu uyu atugwo aneo igai na ona heagwo nginya mburi ya kume na mathaga muiritu uratigwo na keitheri wa muiritu wa ndori uri ni wa muhea mathaga nigetha akaike nyari thimu uthingu haria kuriro kohoro kana ngiri ya baba ne buje riu ri gukororwa ngiri ri menyaka gukororwa tiriri riu wewe muiritu ri thoguo niwe ukuheire mathaga akuhumbire mathaga na we waneana rugito rwatigwo rugito ni rwatigwo mwara wa ura muni koguo ura watigwo kirire so far tu ikirire ni githeru ndigu we ndo agithi na ku wathi no nginya tugacokerio ndua guku wathi ni kurirehwo report ni ndua ya njohi ndumiriri ni ndua ya njohi igakona indo ici igire igakorwo itha na makara kana thindi cia mburi riu ni kuga riu muthuri riria rikira ogwa tungwo ni ikare gweri ni ari menya ndirari na ciiro nde kirire giakwa ni githahu bibi ni utonga tonde mburi riu ni kuracirio nikio igua atumia makiuga atiriri already we muracirie wewe twambe tutirikania hau mburi cikugirwo ugithie kuria ukuracirio no kaguraririo githie kuhika riu riria ariuna njohi uguo one makarari nyari menya atiriri he kiriri giakwa ni githahu koguo ariendia wira wa guthahura mucii wake na akimerie thonici tondu wendana neana muire na muire neana cirude rugamira hau atiriri Wanjiru na ngiri ino ya baba yake bunjirwo ikibujwo netoraga ikibujwo tugakora ati ngiri ya bunjirwo ni gapeste ndongimenya nginya kinyate metagwo mathiriba nĩ ngiri kũmunjwo airĩtu arikaria kũkĩaria nao rĩ ũramera atĩa nĩ haha ũramagereria ngiri nĩ itũraga cia bunjirwo Katari oto pemte tukuro tuturaga. Asa ndungiuga go. Na ngiri kwa na magana matano. Nikoragwo ni igano thiini, nikoragwo na 250 tukuru na gutiagaga na 250 tweru. Kogwo tuteukiuga ithuothe tugwikoro tungiri. Tonona riu no thabari, no re tuthiete. Kogwo na korwo magana kenda kana umanana. Kana no tigarite ga 50 kau. Ndugakue ngoro uge nini ndakithukire reke ngithukio biu. No wicokie. Ndungugicoka ugituike ngiri. No utuike kuma ga 50 karia karekiro cero tape utuike ga 50 keru. No thiete ogwo ni ugatuika ona ga 6 iko no kuoneke kanotie. No ni ugo kigia. Ni ukuthia ogwo kigia gariri tondu twakiuga de magana manana kana mugwanja. Nona ndigukivuthia ndigere kengithia ngatuika nginya kibau. Riu ni gukuthia ogwo wenyitete kogo mwire tuwe uramenya ndongiri. Wewe uramenya yaku wabunjire pio. Change over aneta bio. Wewe uramenya boki. Wewe uramenya no boki nyete. Ndugakwe ngoro. Ona we kuna mwiboko. Na no igutwika ngiri no ukoro ngiri ni ndo maybe ona wiki ona skuru thamagira mucii ndurekago nginya arata. Ukoro na tikwenda gwaku. Na no koni ona ngiri yakwa ndabunjire ni ndo wiyo ndo itiganete o mundu akona itumi ciake excuse na reasons o ire ongekora unayo koguo obari ori we menye wewe ni wewe 50 o igana tondu tiki yandiko thio o na ngoro yaku bau anja kwimenyera bau uri ona roga 50 kauga kuru anjia bau ona bo barona mwiboko acironga cio muoyo ona ngoro ya kwenda kwimenya na kwenda gukoro na muturire mwega gukira uria unaguo ni urenda rucio rwaku rugio theri gukira umuthi anjia bau wendu kama ke 50 anjia ona bo 50 ona bo barona mwiboko ona bo igana barona mwiboko ona rorongiri winyitio ugu kwanza ugaikoro matawa macio Mugoto street like to nini na gitawa kiria kinene riu ya ngiri koro gichandalia kiu kinene na we uga 50 kautheri gaku na karoka kando no gwe guteithia no ona ria gute vitimai ni gwatagia kamusumana ni kanini no wonaga nyama koguo na we onaga 50 kau ya ubana kamusuma kautheri gaku no gwe guteithia mundu koguo ndukemene na we umwiretu ona koroti garite kibao riu ona no ko change yaku ni mangori kibao gitia kenyi hamon
ona kio no kiega ndwe gitibana kwaga wagitigerio ona kumburi ikiri we mwana dangi yako nyeiria ona kibau kwaguo we ove wuri na kibau kiu giaku we ikarie theri kuma muthu ga change ndirabeana kuma muthu we no ni yakwa ni muno ndikubeana ringi riu ni yakwa riu anja kuyaka kuma bau wirore kuma na thini soka na mucio wemenye soka na mucio menya mubiriga wanyu soka na mucio warie na cungwo menya migambo yakwanyu ai korondo abeto mbini atataguo weke ndugitago mbini atata ai kondo abeto mbini uria nyina waku mbini yakwa ya tata ikundi mutwarire ai kona we muciari we na ndo abeto niguo nake gucoka na thutha ko ritata wao mbini ci cia tata ni cietho ni twaro kuria ciagirire gutwaro eitho tigarete kingori kana otigarete 900 kana ongiri o mundu ni akoro na mbini atatawe na mibudire uria yagirire kuma bau o mundu okorora riri mwemenya ni makinya mariko wajirie kuoya ni makinya mariko werirwo ati ni turakirikana no agicokire no gigithie no kiaria na mama guna ikugura na mburi no kumanagia na haure wita muiritu mugikuyu utanyite gukanahika ni makinya mariko koretwo gikinya no gitwira kana hakirio na mundu wewe watanjagia na wambaga kwetha wacoka wakiamba kumenya ritwa riaku ritwa riaku riruga atia utwito mubiriga wanyu waku icio ciothe ni twakiaritie yengi riu kuma bau wemenyaga we utamuiretu ni we utamuiretu ugwikinya atia we utamuiretu mbini atataguo iku wamba wamiona tondu yo I think bau nibo we utigarite 50 kana utigarite kingori bau nibo kwanja amba wethenganie na thirio yo ene tondu nona ekengwire njenga ngobeigana ngobengere no muthi ngobeigana ndakubeigana thie we tuya no ariganiro ndo ene muni ariganagiro thiku ba shuguri ukariganiro ngwe ongeririkana njenga ne anjuni tondu twanina meri igana kaundu te kunjokeria ina ndakubura thimu ndoro yangu njenga ne anjuni ne anjuni ne ndakua no gukua nawe wendere na maisha maku no likire no thikuri ori ona wiro thire umuribira ndo umuribire wicheva ukwiro no uri gwitikia igana ria kworo naryo na thire no nginyo kariva koguo mbini no yene wateire mbini no yene otari ne thire regardless kuri okuthie regardless kana ugaikoma rĩrĩ kana ugakoma thĩ wa maĩ riva thire uyu tondu thire ne thire na no nginyo rivo koguo ni ndanjirie kurora mathire maria me makwa mundu aba kurora ndukiuria uciana bau ukumuria abana bo bathiaga atia akwa ni mathire ma ukumwito mabano ukajania no nginya kwire ii ukugwito twikarago ukugwito mbini twethagira aba no yaku ndwana kietha ni undu nona rugakiro riu kuma bau amenya ugetikira tondu uyu undu utirenda okumenya taruko na mo maranjikiriria ni mamenya after wamenya gwikate nayo kuki maundu menyaga ukigo akiri taru twathoma history maundu twathomaga maundu maciwiga kiongo but drama buthira but ko maundu agiriro kuigwa no ko ikinya to kwiro tu tau ndereire tu inuka mucio menye mubiriga wanyu ugo kanjira ndi munjiro okay arafu no nginyo menye nwero umunjiro ni uririe unjiro twikaga atia ni ugire ndi mbare ya gisangi ni thire ku kwa mbare yo ndamoria migambo iria iku ni migambo njikando katauni na ninganetio koguo to kuigwa na to kuthikagiriria actually nginya show ino ni show njega no to kuwetagirira njengo ketha ithatu gikara bugu kiigwa na gutegworeka we umwiretu ikondu na mutore waku ni ugucenjia koguo ni ndanjirie ba ungiuria cucu mathire maguko na mama bana atia agikindarire no merunde okay ko maundu maria muciari atagutaragiria uguo anjagia ukwira vende itu no ngikigwa muciari akwirite vende itu twekaga koguo utete uge maundu cio mabetukene mabinda anga maundu cio ni matene asa wewe no mubetukene mabinda undu irio guturo rokuo either tuguka mirime mwengi kana century ya wengi ikoyo gigutura gikoyo tutigoka turibo bateru tuge riu eno ni koyo 2030 asa undu irio cio gikoyo mari naguo vende yo wewe ni wewe ukubitukone mabinda irathimo ciaku ikubituke ukuo twike example na ngai atigwa rongai koguo tia kuga maundane mabitukere mabinda mekago ni macucu anga mekago ni ndina kwira ucoke we obereso na ugugikira nguo decent tondu ni tugicenjirie technology ndina kwira wikire ruwa ndina kwira wobe beads ndina kwira wikire makiria asa but ko maundu especially mamitugo tutegutiga ko maundu ona watiga wetua nimego
mate kuthirega so wewe mwiretu o bariori ndakuthiitha o bariori na ni urenda muturire waku ugaruruke wimenye ethambi ni atataguo ndeba mathiri makwanyu wirugamie wikinye tondu kotigetie kibao ona kibao kiu no kiega mwana ndangirarira unakio ugwikinya ona kibao kiu unakio korona obini ginya ya choguo gutiri nimekwetha riu kuthigwa mundu akuritrace yake tondu rigwa ne thire na no nginya oribo kogo mundu ethe yake na mwaciari aturaka kwira tondu ni urakithikwira mundu ndenda ukinya makinya maya tondu ndenda ukorota maybe uria ndwito akwira sani yanga gwito twirago twikaga kiacia ereke aciari namo matuike magwitikira kaundu gaka tondu na ikuthua ndongoria ona mange methutha matete tithika kogo ni ndi muciari wakwa leke ndakwira ndirenda muturire wakwa cenjie ndenda gwikinya ona korwo we ndi mami ni we mbunjete igatigara rubia nyumiririo na rubia ruru wakwa tondu rubia ruru no ngagia mundu na ningakuretera no ndekinya ndagia riri tondu ukumenya unduire waku no kemenya wikinyaga ukagia riri ni ndu yandika ava ndigarete 2 shillings no ni njoira ngoro yakwa but ukuhumbwo riri ni gwikinya na kwimenya ati ono kiviane na kuuricira yandero ngiri tondu ndina riri wa kwendeka ndina riri wa gitio akone gukuguo ndiragikiriria cia kubeba yani una riri ukioneka riu bauba ngiri riu mugakiaragia no cio gakimwira ni umenye ona mbano uguo ngiri ya baba etenginya niru riu bau muteo kiaria uria mukwaria batireke gukunja wonekage ungiri venyina waku gitio na thoguo gitio ati ona ukioneka ku andu ironeka ngiri kuravunjire tigana ku kumukariria na bau no we ve family yanyu riri tareke jogere hau jenga hanini very fast tukuhuthia tuge ati tu etwari ohoro wa ngiri ya baba ati muiritu akinye handu enyarare tigiri ati literally uguo ati rutagwo igatigara 800 ni kwetha uthingu uria ucoki watu kwe uthingu kucoki uria uthingu wothe ni wega hau twambe tuguo ugutigwo wi mugima oro uguo wariha mathiri ungiriha mathiri ariu na ukuriha mathiri manyu urutitie kuraiu uthio miruru iguo ni mundu wothe ati utangiriha mathiri ndungigacira ririo ririha mathiri ri handu hongi tunganie na njenga ugakuragira nyumba ri wi muiritu ri ugatungana na ugwe njenge kweherio raini ciaku tondu aima iringa nawe weithiurura eherio riu wi utungane na uria wi waku uria utagaku igego riaku riu tungana igego riaku ri ni wacokerio uthingu waku ni tondu ni ucokirio uthingu waku na ni waima raini ya kirumi wathi yake ya muoyo no cio ni undu guo tubati kumenya ni aragweta ko igohoro wa bini ya tata na ni wega gwete hau na gitio ketwikirie niguo tuke turikire hau makiria ino ginya ona coco ndari nayo ariruta ona tata ndari solo tige kumujia solo otige kumujia ngiri 100 warembo na solo nitabarira yake muri na maikono turiuria tiriri we nawe mufuji ngiri we gaturi ukarihirio ate we no we buja ngiri 100 na itura ria itura we no mufuji gutire na igwe gutire ngiri ikaihora no urenda muthenya umwe wakora ate no we no urenda gwacemania na aku ejiu chunga sana kirere nitabarira yake muri reke tuikirie tucoke kaida gatari kumene